kwa John rĩ, gwa Gĩtũka rĩ, andũ a itũra rĩu nĩ mareganĩte mũno na maũndũ macio. My sister athire agĩikara mwena wa arĩa mokĩte oki. Maugire atĩrĩrĩ, haha hatirĩ wĩra, Jane Muthoni gũkũ nĩ gwakana arahika, ahikĩte mĩciĩ 3 akiumaga. My sister kwĩiguĩra na matũ make nderirwo nĩ mũndũ. Cehũra. Aikarĩte mwena wa arĩa mokĩte. Nĩwaiguĩra? Ĩĩ, Ndeto nĩ ndeiguĩra. nditũ ĩno, na itũra igima rĩtũraga rĩcayaga, matũrĩte marĩrĩte, no rĩu nĩ akenu nĩ kũmenya kĩhoto kĩa Wakagai nĩ kĩonekanĩte. Na kwĩ ngurubu ĩnyitanĩte, nĩ marakũhoera na maroiga ũhoro nĩ ũkuonekana na kĩhonia. Amen. Amen. TV gũtirĩ handũ hangĩ marerorera. Maraikara kambĩ makĩnyihia hwaĩ, mathikĩrĩrie Ciro wa Okĩrati. Amen. Thank you. Ĩno nĩ ndeto ĩtarĩ na itherũ. Mũndũ wothe ũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kaba tũngĩturia maru. Ĩĩ, tũturiei maru ithuothe twĩre Ngai ũndũ. Amen. Ũũ nĩ ruo rũnene mũno Ruo rũrũ mũno. rũkinye mũthia. Enough is enough. Ngai eke aheo kĩhoto. Right? Na mwarĩ wa Amen. nyina wa Ngũi, mwarĩ wa nyina na Ngũi. Ti kĩndũ kĩega na ndarĩ mwana. Mwambe mũnyite mũtunyi wa Kagai ciana ndarĩ mwana. Koguo ndarĩ na ruo rwa ciana ona hanini. Ciana ciake ciĩkũ? Ndarĩ. Ndarĩ. Kana wa Kagai nĩ arĩ ciana wa Ngũi? Ndarĩ Oh, wa Ngũi. ciana. Ah, wa Ngũi wao. Ya, ndarĩ ciana. Sister in-law ũyũ wake ndarĩ mwana. Nĩ thata ya ngware. Nĩkĩo tarĩ na thĩna gĩgũtunyithia ciana. Nĩ ngware. Ndarĩ mwana akinyĩrĩte akamenya ruo rwa mwana. Agakũmũhuiti mothe kwa ngui. Koguo ũhoro ũyũ mũndũ wothe ũraũnyita no hũthũ. Ta kĩmake wĩkĩre kĩratũ gĩkĩ tafadhali. Angĩkorwo Ũcio ũrandiru na thato cia ngware. Mũndũ nĩ aũnyite no ũritũ. Koguo Wangũi ona angĩkĩrwo ngirobu na ndangĩciara. Ndarĩ mwana enake. Ndarĩ ũrĩa angĩnyita ũcio. Nĩkĩo na ruo, nĩkĩo gũtunyithirie ciana atekũigua tha, tondũ no ngitĩ. Nĩguo. Since high school, kuma high school. Ĩĩ. Wakagai heana ũhoro kiumbũro, nĩ ndĩramenya wĩ confused tondũ mamu wanyu, my sister aranjĩrire mamu wanyu atũraga oigaga mwana ndathomithĩtie na makĩmũtua ndangari, aturwo ndangari nĩ mũthuri wake, mwana ndahete gĩthomo. Gũtirĩ mũnyaka mekuona ona Jane Muthoni angĩrogithio thayũ. Angĩroga thayũ nginya agakuo nake. Arahũka Ciake ikagerera ruo rũu arageria mũtumia ũrĩa ũngĩ, ciana ciake ikagerera arĩ cio. Makagerera ũguo marũmanĩrĩire. Tondũ marathomithĩrio private nĩgetha cio itigathome, nĩguo mamĩkire cio itigũthoma. Ona gũkũraga nĩ marĩkĩtie gũkũraga na nĩkĩo ena ũcamba. Kana hihi angĩkorwo ũguo Ciro ekugaga atĩ filing ya ciana yokire we nĩ gũtua atĩ nyina